Aikari ma matura mathiba Mukou Kasarani na maria mathiururukiirie gicigo-ini kia umbunge kia Mwea kwa ibinda rinene makoretwo magikaya kumana na wagi wa Kaburi kuona kare maturite mathikite andu mao ni kayurite. Bato gucimba ne tunokaga muno tondu tutithia biti 6 uria kwagiriire tuthiaga kindu biti 4 zigibete muno ni 4.5 riu ri ona ko ni gwaturaga biti no ciuke ciumbirie mundu ucio tondu irimatire tetera uria kwagiriire. Undu wa magigi uria wiyumiragio kimera kia mbura ni kuona mai ma mutaro matukana na ma maeka meburagiriria kaburi-ini gaka undu uria ucungagiriria kuthikurio kwa miri ni amu ikoragwo ithikiriirwo iguru ria ingi. Hingo ria mbura yaura kaburi ino ikoragwo iyurite mai rita ni undu wa mitaro teno to yu aba utwaraga mai ugaiturikiria ku gatagati nginyagia kuria kianda micii imwe mai makoragwo mai matheri tuthikaga mundu wa bariara koguo thutha wa kungiura mbura nene muno mundu ucio nyacokaga akumurio ni mai ni mbura. Thirikari ya Kirinyaga ikiuga ni iguite kiriro kia aikari aya. Gavana Ani wa iguru ni ereire kubeana eka 5 cia kaburi keru akiuga mbere ya uguo megwita mara mukaburi-ini ino niguo muingi wanje kuthika endo mao na gitio kire kiagiriire. No tukorora kana kwina mugunda ungi tungigura guku ta county ikoro official cemetery ya mwena uyu okoro ni gukuoneka makoro matena thina ucio wa guthikana. Kiria riu aikari ya metereire ni kuona kubinga gwa ciiraniro ici kuma kuri thirikari ya county ya Kirinyaga kona na atongoria mothe manathuro mwena uyu meranagira ciiraniro itabingaga. Ngeribotera Inoro TV njitagwo Masi wa Ndia wa Muriithi.